Wenye kofia tutoe. Mwathani Yesu Kristo nitwega ati mithenya itatu iria waikarire mbirira-ini ni atumire mbirira ciothe cia andu aria magwitikitie ituike theru. Ningĩ nĩtũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩĩkariũka ta ũrĩa we wariũkire. Tũtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ ti John ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩithio kana ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumio mũnene. Muonie ũtheri waku, ũtheri wa ũthiũ waku we Mwathani witũ Yesu Kristo ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tondũ Ngai Kĩhoti Othe nĩ etĩte John oime ũtũũro-inĩ ũyũ athiĩ gwake, nĩtũgũcokia mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ kũrĩa woimire. Kristo nĩwe warĩ wa mbere kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩtũĩ atĩ nĩarariũkia mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na riri ta wake. Nĩtũkũiga mũrũ ũyũ wa ithe witũ moko-inĩ ma Mwathani. Mwathani nĩamwamũkĩre mũhurũko-inĩ wake wa thayũ na akariũkia mwĩrĩ wake mũthenya wa mũico wa nĩtũhoe. Mwathani igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa John mũrũ wa ithe witũ aratũragĩrĩria kũhingia wendi waku wa tha ciaku, kĩmũrekere mahĩtia marĩa aneka na wĩtĩkia wake wa ũkristiano aratũire eithanĩtie na arĩa metĩkĩtie. Wathana rwendo rwaku rĩu kĩmũhe handũ hamwe na araika na atheru othe. Twakwa ũrĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Aduna toro
betwirage na tukue mutharaba ukore mundu wothe ukwenda kuhonokia muoyo wake eute ni undu wa Mwathani ninge ute ni undu wa injili yake ukore mundu wothe ukwenda kuhonokia muoyo wake eute ni undu wa Mwathani ninge ute ni undu wa injili yake omundu arenda muoyo wa kuhonokia nogikateni ukiuhonokie urikuhonoka taniombelelege ningiakue muda wa kwambirwo Yesu nĩaraturia tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrage na tũkue mũtharaba Yesu nĩaraturia tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrage na tũkue mũtharaba ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kuhonokia muoyo wake eute ni undu wa Mwathani ninge ute ni undu wa injili yake ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kuhonokia muoyo wake eute ni undu wa Mwathani ninge ute ni undu wa injili yake Madam. Ithe na mwana na muoyo mutheru arohurukia mwĩrĩ wake na imete ya matu-inĩ. Ngai ithe mwana na muoyo mutheru arokenia muoyo wake na mũtararĩko mwega wa matu. Mũndũririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ, no Mwathani agakũriũkia mũthenya wa iminĩro agũtware ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Tuge nĩ gũtuĩke guo. Family
ciana kena maundu mangĩ matarĩ mega no kũgera kũgeria ma family guys, wando James family members soka tũgũtongoragia maũndũ maya mangĩ handũ nĩgetha bange mbaũ Umenye nĩ ũrĩa hana cagi na wathake ũguo Thank you.